Tauni ya Nyahururu ni imwe ya icigo iria ciragunĩka na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Boma Yangu. Waki wa nyũmba ici mwena wa Soiro nĩ tabarĩra ĩkũnyita itemi inene gũcenjia ũthiũ wa tauni ĩno na gĩkĩro kĩnene, amu thirikari ĩrongoreirie gwaka makĩria ma nyũmba 950. Our project encompasses the construction of 955 mixed development units, and as you can see, we are on course to accomplishing our goal. We are at the 5th floor level, as you can see behind me. Hapa tukazii mtu yote kufanya kazi, na ni mchanganyiko wa watu ambao wanafanya kazi hapa, na wengi wao ni watu wa eneo hili, si watu wa kutoka mbali. Ukipata mtu ametoka labda Nairobi, ni wale wamekuja kufanya hizi kazi specialists, lakini watu wengi mchanganyiko wanaume kwa wanawake ni watu wa area hii. Ceceni Inooro TV ni ikinyitie mwako-ini uyu kuria mihango ni yagaturu hindi ya mahanda, mafundi na aruti a wira angi makigucia o mundu na mwena wake. Maabitha aria marugamiriire tabarĩra ĩno hamwe na Collins Kuria marĩ na Royce Nyambura matarĩirie ũrĩa waki ũyũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na kwĩranĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩrĩa ĩreyumĩria. Project ici cia affordable housing nĩ iteithĩtie ayuthi nĩ kũmahe mawĩra na kũmahotithia mũndũ nĩ arahota kũroka gũkũ ũgoka ũkarĩhwo mbia ciaku ũkahota gwĩtindĩka kĩmũtũrĩre. Personally nimekuwa long huko twakoretwo tũgĩstruggle na mawĩra, no rĩu kuma project ya BRA nĩ tũteithĩtie tũkona wĩra handũ ũraroka daily. Tumesema tuna hire about 450 people, na kuna watu pia wamedevelop hapa hivi, wamedevelop skills. Umeingia tu kama mtu wa mkono ama umeingia ka intern, unatoka hapo ukiwa fundi, unatoka yani umespecialize kidogo hapo hivyo. As you can see, we have employment enough for all of us, and it is also to encourage women in the community to come and join us. We have employment for you because as of now we are able to employ over 500 people in this project alone, so it is a project that is benefiting the community. Ino ni tabarĩra ĩrongoririo kũguna famĩlĩ nyingĩ na njĩra ya kwĩgwatĩra nyũmba cia raithi, kuona aingĩ ao nĩ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.